Within a year. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe arutani anene, bodi cia ũrũgamĩrĩri wa macukuru ma mũthingi oro hamwe na atarani, nĩkuo ũhoro wa gũtiganĩrio kwa mwana wa kahĩĩ ũkunũkĩte, gũkĩoneka bata wa kwambĩrĩria kũmũrora na kũmũrũmbũiya o ta mwana wa kairĩtu. Mwana wa kairĩtu nĩ arerwo eyarie, na mwana wa kairĩtu already nĩ ekĩrĩirwo, no nĩ ũndũ wa kũ neglect boy child rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũroneka atĩ mwana nake wa kahĩĩ arĩkiraga ũguo, akona ta e mũmene na akaga kwĩyaria. Ũkona ithe wa mwana akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Ah, we wĩyũmĩrĩrie, we ndũhana mwarĩ wa nyũkwa, we no wĩyũmĩrĩrie tondũ wĩ mwana wa kahĩĩ." Anyiti itemi aya rũhonge-inĩ rwa gĩthomo makiuga kambĩini ya kũrũgamia mwana wa kairĩtu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda iraya ona ĩgĩteithagia nĩ ĩtũmĩte mwana wa kahĩĩ ahane ta ariganĩire, na ũguo agathiĩ na mbere kwĩrigwo na kũrĩra maũndũ-inĩ matangĩmũguna. Mwana wa kairĩtu ũrĩa arekĩrĩrwo rĩ, ona tũtikuhĩrĩirie gũkinya harĩa mwana wa kahĩĩ abataire gwĩkĩrĩrwo, tondũ ona ta rĩu ũngĩrora wega, ũrore ona rehab nyingĩ cironeka nĩ cia mwana wa kahĩĩ, nĩ kuonania ciana iria nyingĩ irathũka nĩ cia kahĩĩ. Makiuga njũgũma njega yumaga oro ikũrĩro, mendekithĩtie ũhoro wa kũrũmbũiya na kũhanda mwana wa kahĩĩ wĩkĩrĩrwo o kuma arĩ mũnini, nĩguo akiuga nĩ akinye kũgimara akorwo ehandĩte ithenya-inĩ rĩake ta mũndũrũme. No tũmwambĩrĩirie haha Mbaranginyo, twambe tũmarere o haha tũramarera, tũkĩmeraga inyuĩ mũrĩ andũ, inyuĩ mũrĩ andũ, tiga kwĩyũmĩrĩria ta mũndũrũme. Ona mwana wa kahĩĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũigua ruo, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrĩra, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũ face feelings ta iria hihi mwana wa kairĩtu angĩ face. Koguo tũtirĩ tũrakinya hau, nĩ tondũ nĩ ũrakira ũguo ũkona atĩrĩrĩ, ũngĩrora ningĩ mentorship kana centers iria irekĩrĩrwo mũno, na ũngĩthiĩ na gũkũ Marsabit kana Turkana, nyingĩ nĩ ũhoro wa pregnancy crisis centers, ĩ kũrĩa airĩtu rĩngĩ maratuĩka rescued na mũirĩtu agathiĩ agathomithio. No tũtirĩ tũrona mwana wa kahĩĩ ũrathaitĩrwo kana ũratuĩka rescued. Marauga itanya rĩa kuoya mwana wa kairĩtu agĩe na mĩeke ĩiganaine na mwana wa kahĩĩ rĩahota gũkaga bata, amu agakinya handũ ekore atarĩ na wa kũrũgama nake. Space ĩrĩa mwana wa kahĩĩ akoragwo nayo thĩinĩ wa ũtũũro witũ, gũtirĩ hĩndĩ mũtumia angĩhota kũmĩ feel kana gũkorwo atĩ rĩu nĩwe wĩho, tondũ Ngai atũmbire twĩ different. Koguo wona twathiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra mwana wa kahĩĩ, mwana wa kairĩtu, nĩ gũkũgĩa na ũgwati na nĩ gũkũgĩa na kĩũndũ kĩu gĩa kuoneka atĩrĩrĩ, kwĩna disconnect, ndingĩaria psychologically, kwĩna disconnect atĩ gatagatĩ ka mũtumia na mũtumia ũrĩa ũngĩ, kana gatagatĩ ka mũtumia na rũrĩrĩ, he handũ hataranyitana na nĩ hakũgĩa na ũhoro wa gũtuĩka. Makĩgathĩrĩria mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC, maugĩte nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria mwana wothe gũtekũmakania kana nĩ wa kairĩtu kana nĩ wa kahĩĩ, na gũtigĩrĩra nĩ aheo mweke wa gũkũria kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wake. O mũndũ arĩ kĩrĩa gĩatũmire Ngai amũrehe thĩ ĩno, na rĩmwe system ya tene rĩ nĩ ĩrahanaga ta ĩrenda gũtuonia atĩ ithuothe no nginya tũkorwo twaciarirwo nĩgetha tũkagĩa A kana twaciarirwo nĩgetha tũkagĩa B. Rĩu ũmenye rĩu akorwo nĩ kahĩĩ rĩ, kona gatinagĩa A na B rĩ, rĩu gakambia kuona niĩ ndĩ reject, rĩu niĩ gũtirĩ ũndũ ingĩka, tondũ hingo ciothe akorwo nĩ iheo iraheanwo harĩa rĩ, noko kahũraga rũhĩ, kahũragĩra arĩa angĩ rũhĩ. Mwana ũcio akĩrĩkia form 4 kana class 8 rĩ, nĩ mũndũ discouraged, gũtirĩ ũndũ angĩka in society. Yet mwana ũcio ahota gũkorwo nĩ musician, mwana ũcio ahota gũkorwo nĩ comedian, nĩ andũ mariumaga mũrĩmo gũka kũmuona tondũ ena nĩ ũhoro wa comedy. Mwana ũcio ahota gũkorwo nĩ mũndũ ũĩ gũthondeka indo cia mbaũ. Thirikari ĩrĩtwo ĩthiĩ na mbere kũgathĩka mĩbango ĩrĩa ĩrabatarania gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ wa CBC, nao aciari magatarwo mawamũkĩrie nĩguo ũkinyanĩre na ũtuĩke wa kũguna ciana ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.